Nyimbo ngemi na ndũhiũ nĩcikunĩkĩte itũra rĩa Kahawa ya ithũĩro mwena wa Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira. Akũrũ na anini, athuri na atumia, ikinya gwa ikinya, othe magwĩte barabara-inĩ ĩno kũnyita ũgeni mwanake ũmwe. Ndukaheneke nĩ ũingĩ na gĩkeno kĩao wĩcirie nĩ mũteti ũranyita ũgeni gũkũ. Ũyũ nĩ Peter Siko Ondiek, mwanake worĩte na rĩu nĩacokete na mũciĩ. Ilikuwa mwaka jana vile huyu ndugu yangu Siko alipopotea kutoka kijiji cha Kahawa West. Nilipokea hiyo habari, mama yake ndiye aliniletea hiyo habari na hapo tukaanza kutuma mambo mbalimbali. Thutha wa kĩeha, maithori na gĩtangĩko kĩa mwaka ũmwe, ibandĩko haha na harĩa cia gwetha ũmwe wao, rĩu bamĩrĩ ya Siko nĩĩgĩte na kĩhurũko, nyina agĩtarĩria gĩkeno gĩa gũcokanwo na mũriũ. Nashukuru Mungu na asante mtoto anapatikana. Kuingia kule ndani ni wanyama. Hata nilipokuwa naenda tulikuwa tunakutana na ndovu na machirafi na maswara. Siko ũrĩa nĩ ũkũrũ wa mĩaka 35 no ũrĩa ũtarĩ ũhoti wa kũigua na kwaria na njĩra ya ciĩko, augĩte kuirwo na nduthi na agĩteo kũndũ atamenyaga na akoretwo agĩkoma thĩ hakuhĩ na rũnyanjara rwa nyamũ. Anasema ya kwamba aliweza kubebwa na mtu ambaye alikuwa amechifunika akamweka kwa pikipiki wakapita paka kule ndani. Athuri a itũra nĩ marutĩte igongona rĩa mwanya rĩa kũnyita ũgeni mwana worĩte, makĩrahaga kũringĩrwo kĩama gĩa gũcokanwo nake arĩ o mũgima, na angĩ makenda tu kũmũhutia mekĩre ũira atĩ nĩ moyo nĩ Peter Siko Ondiek. Ilikuwa furaha ya isiyo na kifani. Niliposikia maneno hayo nilifurahi sana. Thutha wa mothe, andũ a itũra nĩmaiguanĩire gũtabania igongona rĩa mahoya ma mwanya na mamũcangĩre na arĩa ahote kwĩrũgamia rĩngĩ na anjie mũtũrĩre wake werũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.